Muciĩ munene wa Nairobi turacemania na bamĩrĩ ya Elisha Mugera aciari a kana ka mĩeri 5 makiuga gũcenjia kwa mĩrerere ya ciana nĩkuo gũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana gĩa aciari gũteanĩria kuongithagia ciana ciao mĩeri 6 handũ ha mĩaka 2 ta ũrĩa gwatariĩ tene na ta ũrĩa kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rwendekithĩtie. Kuongithia ciana twĩ ta aciari anini maũritũ ekujuge tondu we first mom ni ukora challenges nyingi tawagia mwana uguo no ukore rimwe ndwiniria rimwe iria riroka rikiuraga hari ni wa mwisho gwitu koguo nie nginya kurera mwana ndiroi na ngandwa atumia buroti magoka makanja mwana ekagwo aheagwo ongithagio atagithio thuriwa ni undu wake uguo. Najaribu kumsaidia kubreastfeed mtoto at least na make sure anamshika vizuri ndio asikuwe na ngasi kwa tumbo. Wacuka wa Ndung'u nĩ nyina wa ciana 12 nawe aciongithirie mĩaka 2 o mwana akiuga kinya karia ndonaga kuigana kinyona ndorahũna nda rĩu nĩ gwakoragwo kwĩna thĩna mũingĩ tondũ kinya mwana ũcio nĩ ũrona ndarahũna rĩu ona harĩa wakinyagia mĩeri weragwo kinya mĩeri 6 ũtamuhete gĩa kũrĩa gĩa toirio guo no wamuheaga na mĩeri ĩtakinyĩte. Ndĩna ciana 8 no ciana icio citiongira matuko marĩa ma ndagĩtarĩ koguo ciana cia thikũ ici nĩ kũrĩa cirĩaga kongire mĩeri 3 wakiambia kuria. Wengine wakonyonyeshaji wanasema matiti zitaanguka, lakini hiyo ni vibaya sana. Usiponyonyesha huyu mtoto ni nini sasa utampatia? Hakuna kitu kingine. Kwa hivyo unafaa kunyonyesha mtoto vizuri sana for 6 months bila kumpatia kitu. Kuringana na Susan Muriithi, ndagĩtarĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma ũreri wa ciana, akiuga iria rĩa mũtumia rĩna bata mũnene harĩ gũteithĩrĩria mwana gũkorwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwana wothe wongete wega exclusive breastfeeding for 6 months nĩ kuga ndanaheo maĩ, ũcũrũ, marenge, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aheo tiga iria rĩa nyina. Nĩ agĩaga na wĩigĩrĩrĩku kana immunity harĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno nginya cancer, diabetes na overweight ũrĩa ciana iracoka gũcafa makagĩa diseases like high blood pressure na mwana nĩ agũ nĩ kuonga tukauga nginya mĩaka 2. No na kũhana ũguo kwĩna mahĩtia aciari makoragwo magĩka rĩrĩa mekuongithia ciana. Susan akiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ gakenge. Andũ nĩ mahĩkĩkaga mũno mwana ũyũ ũngĩmũhutia ũguo na nyondo na igũ njĩraga atumia mwana ũcio nĩ athamagia kanua. No atumia ingĩ matimenya atĩrĩrĩ to mwana rĩu nĩ mũhũtu makamũiguĩra tha makahĩkĩka gwĩkĩra nyondo yo na mekagira kamuthia gaka haha urona haha he mũico makagia kĩndũ gĩtagwo sore nipples, cracked nipples ona ingĩ nĩ cuma thakame haha mũico-inĩ. Mwana ũcio nĩ kũnyita nyondo yothe ĩ haha na lip ĩno yake igũrũ ĩkorwo ĩnja out. Tarĩki 1 nginyagia tarĩki 7 mweri wa kanana gĩkoragwo kĩrĩ kiumia gĩa kambĩini ya kũhunjia bata wa kuongithia ciana. Ĩndĩ nĩ 8 thaa ici koguo ndigĩtie ciana ingĩ 5 eni nĩ tũgũteithania na mama. Orĩrĩ tũrarĩkĩrĩria kiumia gĩa kambĩini ĩgiĩ bata wa gũthomithia andũ bata wa gũkorwo makiongithia ciana. Ataaramu magĩthing'ĩrĩria atĩ kĩambĩrĩria gĩa bũrũri wĩna andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũrĩa ciana iraongithio kuma mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wawamboi.